si fire. Wa muthende di noma si noma. Riu muthe nigetha turithie wega. Tondu riu mundu riu turage bagukungwira ni Karondo. Etiguo. Eti Karondo. Haya Karondo ni fire si fire. Agaha Karondo ni hoburongerera kahinya ni muramenya kwina giko kiriki kathutha wa maundu maya. Andu aria manyitanĩirie ũguo maikarĩte ũguo. Karondo di fire si fire. Karondo di noma si noma. Ine nginya na andu aria maikarĩte rũgiri nĩ matikuga fire ya mbere ya wa muthende. Rĩu ya Karondo nĩ marauga. Tondu tukĩrĩ na chairman niwe ngwamba gwĩta nigetha arĩ tu introduce ageni othe aria tukĩrĩ nao. But before then, tondu muthi no muthenya wa gĩkeno DJ, leo ni siku ya kujibamba. Kwa hivyo tukiita Karondo hapa lazima uhakikisha kwamba umecheza kiwewe, umnyoroshe moja. Kana Karondo daka dance. Aine kana daka ine. Aine kana daka ine. Are maruga aine. Haya, murenda kuherithia. Murenda kuherithia. Aine kana daka ine. Mwenama. Haya, leo ndirenda mukenere na gitio kinene muno makiria tukimunyita ogeni, the chairman wa Communication Authority of Kenya, neighbor witu, mwana wa guku itura riri ritu, one and only Charles Karondo. Kuja wa muthende. Keko samora maki yore ababa wekete mawe koma kurengania. Twende chini elelelele etekereka oya guoko komo igoro tuge oniguo ndeiraga geinera Noe karibu. Ateke. Thank you DJ. How got homureda muno? How no homureda muno? Kai to gukirekereria hato inoro riu. Ito tirerekereria haria na rwimbo. Thank you muno. Ni tondu wa mathana ndona mweka riwa-ini our bishop na the leadership of the Navika, leadership ya kanitha na mheshimiwa wito wa Muthende na honorable MCAs aria othe twinao na director Makendo kuma kuria Communications Authority na ageni itu agitio muthi family ya Mr. Buthia na andu othe arata itu itura riri muriega tugeithania uguo ciarera-ini mwathani agocwo ngeithia gwego ya guoko uguo iguru mwathani agocwo. Happy Easter. Thank you very much. Nie muthenya wa muthi ndina gikeno kiingi muno kuri Ngai ni tondu wa muthenya uyu atuhete, ni tondu wa gutukinyaniria muthenya uyu, muthenya turerigireire, muthenya turetereire, muthenya Ngai arabangite. Na nigwenda gucokeria bishop ngatho cia mwanya muno ni tondu ni uraugire ni njui urari na maundu maingi muno muthenya wa umuthi, no urauga ni ugukanja maundu mau me mothe nigetha uhote gukorwo guku tukunguire hamwe na family ino, arata aitu na majirani aitu. Na riria kwaragia bishop ni ndaigua uma thiini wa roho ni tondu gwitu tuciaritwo turi eri na riu nie ni ngibangite uguo ni ndibangite uguo wana no ndirathi nyongereire ruru hau oro kahora tondu warora mai mam nirona no miji na de miji tondu no na ingirite kiharo tene no na ke uri ingirite tene no gumire tene riu tugikorwo turi wacio riu ni ndirageria guthondeka mathabu mau tondu cucu ni athiete biu ni akirite 10 bathi nake agiuka 2 koguo riu ni ndenda thakire hau gatagati-ini kindu namba ate 9 iguaya
no ro twina njamba itwe mwe twinayo haha ndari arabanga maundu na riu ni ndaigua kiugo ni kiuma kwi mu thikabu ate ngari ona itigati ndaigethi kuraihu cikahura huni cirio mucie maigore haha na maundu magire. So nigenete muno Bishop na arata itu mokite umuthi ndienda kugweta maundu maingi twi haha ni tondu twi haha ni tondu wa gitumi kimwe na Bishop ni agweta maundu maria turaririe nake na maundu mau agweta ni tondu ni aranjuririe niki kiratumire wecirie gwika undu uyu na ndramwira turi othe toria Bishop auga ndimwe andu ni monaga andu no matimenyaga rugano rwao na matimenyaga haria mundu umite na tariu ni andu aingi maturora monaga aya ni andu ega mareretwo ni aciari mandikitwo wira koguo maundu mao makoretwo memega na njiraga andu tariu ngithoma ndathie university kuria Mount Kenya aciari akona me wira ni tondu ni moe bia rimwe ni ciukaga igatukana maroni makaingiha maundu makaritoha yabindire twike harambe haria horo ya library Murang'a town na inywe ni moe giconoko kiria giukanaga na cai na harambe andu metana mbeca iria ciacokanĩirio na itingĩarĩhire tamu imwe na Bishop Ngai ahũthĩrire kamweke kau atĩ mbeca icio itangĩarĩhire tamu imwe ngĩona ndacirĩha thukuru ona ndigwĩka kĩgeranio na ciũrĩre gwĩcoka gũgĩkorwo kwĩna gĩthurano hĩndĩ ĩyo ngĩmenya haha ndingĩra mathi atĩ nĩ ndĩreciria kaũndũ kangĩ tondũ no agũrũke no ngĩona mbeca ici ndarĩha thukuru ciahota kũrĩra no igĩthiĩ ndũgame gĩtĩ ndĩcihũthĩre ciaca-inĩ haha rĩ no nyone gĩtĩ na maũndũ meke atĩa kana njage cikiurire oro uria cingĩkire atia koguo ndiamwĩria no ndokire mũciĩ ngĩ tũkĩaria nake na tondũ ndiamwĩria ndĩrahũthĩra icio ngĩmwĩra mathe he kaũndũ ndĩrenda wĩke nĩ ndĩrabatara mbeca 30,000 tondũ nĩ ndeciria ndũgame gĩtĩ thukuru na ndirĩ na kĩndũ gĩa kwambĩrĩria akĩnjĩra ũrenda twĩke atĩa ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũthiĩ gĩtatĩ ũngombere ciringi 30,000 tondu ndonaga riu icio ciongererwo na iria ingĩ ci haria ndigũkorwo ndĩ sawa na ndenda gũkwĩra mũtirĩ mona mũciari supportive because my mother na wĩtĩkio athire agĩkomba mbeca anengere ngarũgame gĩtĩ thukuru gĩtiatũĩ kana nĩ nguona kana ndikuona na nĩmomenya aciari aingĩ meraga andũ maũndũ mau kĩ tigana namo na Ngai agĩtũteithia na ngĩthurwo ngĩtuĩka president wa Mount Kenya University campus yothe cia gũkũ Kenya nginya Rwanda nginya Tanzania nginya Uganda ndĩmwĩraga ndege yakwa ya mbere ndaingĩrire hĩndĩ ĩyo tondũ ndaugire arutwo akwa arĩa me Rwanda ndaigua mena gathĩna nĩ marenda kuona president wao ihenya ngĩrĩgĩrwo ndege ngĩthiĩ Rwanda na kuma hau mĩrango ĩkĩhingũka na ngiuga atĩ kamweke karĩa gothe Ngai akũhe mũtũrĩre-inĩ nĩ ndĩgeragia ũrĩa wothe ingĩhota nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakanakorwo ena kamweke kangĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ mũndũ ũngĩ ndagakorwo akĩgerera thĩna age gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nĩ tondũ wa limitations iria ciũkanaga na thĩna ũmũthĩ na nĩ wega ndangathe ndakena mũno tondũ hena mwanake wĩ haha wa Meru University tarũgama njamba ĩno ĩtagwo Alex no agũkũ Kĩharũ wiki ta igĩrĩ thiru arokire haha aranjĩthire nginya haha mũciĩ na aranjĩra nĩ ararũgama Gĩturwa kũrĩa thukuru Meru University oka haha ngĩmwĩra Alex mathĩna mau ũraria ũhoro wamo nĩ ndĩmoĩ na tondũ ndigua ndothiĩ ũkere mamu wanyu oe rũni kana akombe mbeca handũ rũgame ndĩracoka mũhuko ndĩramwethera kĩndũ ndĩracoka ndĩramũnyitithania na mheshimiwa witũ Ndĩndĩ Nyoro arathiĩ aretherwo kĩndũ na rĩu ũmũthĩ arũgamĩte haha Secretary General wa Meru University ona nĩ ndona maikaranĩtie na ũngĩ hau nawe rũgama kaminji kau John options no nyingĩ tondũ ona ũcio ndarĩ arona mũndũ ndũrĩ no nginya mũndũ aikare akĩhangagĩra brother yake nake ona akiumĩte o gũkũ Kĩharũ onake aroka ofici nĩ ararũgamaga kũrĩa Technical University of Kenya ona mona ũguo ũcio nĩ mũndũ ũrathoma kũrĩa university ti mũndũ mũhũthũ no nake nĩ arathurirwo kũu na tũramũnyitĩrĩra
na andũ acio rĩu mathĩna marĩa ndagereire ngĩetha support o matireka atia tondũ Ngai agũteithia agũkĩrũkia gĩkĩro fulani nawe wĩna responsibility ya kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ akĩrũke hau. Wa Joyce no mũikare thĩ inyuĩ ũmũthĩ twĩ haha mũkĩhũra rũhĩ mũmenye na inyuĩ mwĩna wĩra mũnene mũno tondũ no nginya mũtuĩke aheani na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩndũ gĩa kũheana. Harĩa hothe ũkaigua mũndũ nĩ arakĩrwo nyũmba onokorwo nĩ ibati rĩmwe ndũkanage gwĩka atĩa gũtwara onokorwo ti rĩerũ no korwo rĩrĩ ũrona rĩaku ikũrũ harĩ mũndũ ũngĩ nĩ rĩerũ gũkĩra ũrĩa ũngĩtĩkia kana tiguo. Koguo no nginya tũgathi tũnyitanĩire na ngĩrora jirani aitũ twoka nĩ matũnyitire na njĩra njega mũno na tũgĩtwarana wega na ngiuga rĩmwe mũndũ nĩ ũrũraga kũndũ na kũndũ ũgathiĩ ũgaka nyũmba na kũrĩa Gaturi kũrĩa kũngĩ ũgateithia andũ kũraihu no harĩa hanyu mũciĩ ũgatiga andũ acio tondũ rĩngĩ hau mũciĩ no wage ngumo mũno kana tiguo gũkĩra kũrĩa kũngĩ andũ monete mũndũ umĩte kũraihu. No ngiuga ũyũ ĩno ti siasa ti maũndũ mangĩ nĩ gũikarania wega kwendana na jirani aitũ na nĩ mũĩ arĩa twarĩ na inyuĩ haha thigũkũ nĩ twarĩkanĩire na inyuĩ na ngĩmwĩra Ngai nĩ ahete kamweke. Gũtirĩ handũ ndathire ngĩ-apply gũtuĩka chairman wa Communications Authority ona gũtirĩ hĩndĩ ndaikarĩte ngarota no ngorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ona gũtirĩ handũ nda-applyire gũtuĩka PA wa Ndĩndĩ Nyoro rĩrĩa ndarũgamaga rĩrĩa twekaga campaign nake. No Ngai na tha ciake niwe ũkĩte ũkĩkaga maũndũ mau mothe mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩkĩo ndamwĩrire kaũndũ karĩa kanini ndĩnako ũmũthĩ korwo nĩ ndĩrehithire haha ingĩrendire kwĩhingĩra gũkũ mũtingĩkamenya kwĩ mũndũ mũhe wĩra nĩ thirikari nĩguo kana tiguo. Na gũtirĩ kĩndũ mũngĩkanandũra tondũ ndiĩtĩtie kura ngathurwo nĩguo kana tiguo. No ngiuga gũtirĩ bata president akorwo nĩ aheanĩte wĩra akahe kamweke ngathiĩ ngahota gũcokanĩrĩria kanyamũ tũngĩgayana na andũ aitũ atĩ twĩhingagĩre haha mũiguage tuoro rwĩmbo na nyama cia mbũri ikĩnunga ndutĩte arata Nairobi tũgĩũka kũrĩa mbũri. Kaba tũgayanĩte kĩrĩa tũinini twĩ nakĩo na andũ aitũ nĩgetha tũrĩ othe tũkũre twĩ hamwe. Cukuru ũyũ witũ wa Marewa wĩ haha twĩna karibu sana Njamba ĩyo mũrona ĩkĩingĩra hau ĩtarĩ na kamwĩrĩ kanene ũcio nĩ Deputy Comptroller State House nĩ mũtongoria mũnene mũno no kamwĩrĩ kamũregete. Karibu sana Mheshimiwa Simon, karibu sana. Ciana thukuru ĩno itũ ya haha ya Marewa twarĩkanĩire na nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra ciana amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matakũmenya arĩa twĩrĩgaine thigũkũ ndamwĩrire mwana ũmwe tũrathomithagio mũthĩ rĩu nĩ ndagĩtarĩ mũnene mwana wana nĩ mũirĩtu mũnini mũno is a very young lady na ndĩramaka makĩria nĩ tondũ athomeire Mũgwairi Girls na akĩnyita B+ na agĩthiĩ University of Eldoret na agĩka Bachelor of Science in Entrepreneurship. Nĩ mũndũ mũthomu no mũthĩ arendia makara harĩa Kambĩrwa Matithi Matithi. Nena ciana igĩrĩ ena kana kamwe ga PP1 harĩa Upendo na hena kangĩ ka mĩaka 2 gatahotete kũingĩra thukuru. Nĩ ũra imagine atĩ ũmũthĩ ũkiuga atumia ndigwa moe moko igũrũ mũirĩtu ũyũ ena mĩaka ĩyo nawe mũirĩtu mũnini nĩ ũmwe wao. Na ndĩrauga o toguo ugire tondũ aya maroragwo nĩ Ngai na Ngai okaga gũtũhĩtũkĩra. Twaria nake ira ndĩramwĩra gĩthomo kĩu gĩake gĩtikwendia makara hĩndĩ ĩngĩ. Koguo kuma mweri ũyũ tũrĩ tondũ ona nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie mũirĩtu ũyũ agũkorwo wĩra ararĩhwo mũcara mwega ahote kũrera ciana icio ciake nĩgetha ona Julius harĩa ahote kũhurũka thayũ nĩguo kana tiguo. Koguo mũirĩtu ũyũ nake mũtũrĩre wake kuma ũmũthĩ ndũgũtuĩka ũrĩa ũratarie hĩndĩ ĩngĩ. Gĩthomo kĩu athomete
no muhaka akihuthire na njira iria angihota kumuteithia na eteithie family yake. Koguo mutino ucio rokire we urona we mutino no korwo erari njira ya Ngai ya kumuhingurira mirango na ya guteithia ciana icio nigetha onacio muturire wacio cenjie. Koguo ni ndakena muno ni kuona we guku, karibu sana, no nawe Ngai ni agucenjia muturire waku na wana kesha